Nĩ ceceni-inĩ ya gũthaitĩra andũ arĩa merikanĩtie na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na bangi gũkĩra ya Ahadi Treatment Center, na ĩrĩa tũcereire muoroto mũnene arĩ kwĩmenyithania na ũrĩa makoretwo magĩkinyanĩria wĩra wao mahinda-inĩ maya ma COVID-19, na mũno rĩrĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa andũ mahingĩrĩtwo gũtakoretwo gũgĩceranĩrwo. Haha turacemania na Gregory Muciri na ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno, na ũrĩa ũratũmenyithia atĩ gwata gũkorwo magirĩtie andũ gũkorwo magĩcerera endwa ao thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩ makoretwo mahinda kwa mahinda magĩthũrima ũgima wa mwĩrĩ wa andũ arĩa marĩ rungu rwao kwa ihinda rĩrĩ. Na reke njuge atĩ kĩhinda gĩkĩ gĩa COVID nĩ kĩhinda gĩtwĩkĩrĩte nginya wasiwasi mũingĩ mũno, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũratamba na njĩra nene mũno, na nĩ ũraigua nĩ ũthiĩte na ũkaingĩra institution nyingĩ nginya ta njera. No rĩu ithuĩ gũkũ twĩna measures iria tũgeretie gwĩkĩra nĩgetha kana kũgirĩrĩria ũhoro gũkorwo kana thĩna ũyũ kana mũrimũ gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa gũkũ Ahadi. Tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩgereria andũ thibitarĩ, tũkoretwo tũkĩmatake through ithimo tofauti. Ceceni ĩno na ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2015 nginyagia rĩu yonete gũcokia ũthiũ mwerũ wa mĩtũrĩre harĩ andũ makĩria ma 400, ũndũ ũrĩa Muciri augĩte atĩ nĩ wa kwĩrahĩra to kũrĩ arĩa makoretwo mateithĩkĩte, no ĩndĩ nĩ nginyagia kũrĩ arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra mũbango ũyũ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mĩaka ĩno 5. Kuma 2015 nĩ tũkoretwo kĩrĩa wĩra-inĩ ũyũ, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũracemania na mũndũ akaiga ndateithĩkĩire kwa ng'ania. Tũkenaga rĩrĩa tũrona mũciĩ nĩ wacoka thayũ, ũkona mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ agĩa kĩĩrĩgĩrĩro, na hau nake Ngai agatũrathima. Ona gũkĩrĩ oro ũguo akĩũgĩtie ciĩgiĩ wĩra wao wa kũgarũrĩra mĩtũrĩre ya andũ na ũrĩa makoretwo makĩruta, Muciri nĩ orĩtie thirikari nene ya ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya kaunti gũka na mĩtaratara ya kũnyitĩra ceceni ta ici mũno mahinda maya marahĩtana na homa ĩno ya corona. Currently hatirĩ ũteithio tũkoragwo tũkĩona kuma gwĩ kaunti kana thirikari nene. Ithuĩ tũwakaga na kĩrĩa kĩnini andũ makoragwo makĩrĩha, no njũrie thirikari nene korwo no ĩhote gũkorwo ĩkĩbandi institution ta ici-rĩ, kana no tũkoragwo twĩ na capacity ya gũteithia andũ aingĩ ũrĩa tũngĩhota. Harĩ Fred Kagĩrĩ Mwangi na ũrĩa ũgereire moko-inĩ ma ceceni ĩno thutha wa gũkorwo erikanĩtie na ũnyui wa njohi na bangi kwa ituna rĩa mĩaka 15, nĩonanĩtie gĩkeno gĩake thutha wa kũhingũra ũthiũ mwerũ wa mũtũrĩre wake, kũrĩa thutha wa gũkorwo agĩtorania na mbara ĩno, ceceni ĩno ĩmũhete wĩra wa gũkorwo akĩrangĩra andũ arĩa angĩ maragerera rũgendo-inĩ rũrũ rwa kũhona thĩinĩ wa ceceni ĩno. Rĩu niĩ kuma rĩrĩa ndarĩ gũkũ ndahona nĩ ndathire ngĩcoka ngĩheo wĩra gũkũ, rĩu gũkũ ngoragwo ndĩ ta security, na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ kũndũ gũkũ. Andũ aingĩ nĩ mathiaga magacemania na squad ĩrĩa marĩ nayo kamacokia thutha, wakorwo nĩ mwambirie kũnyua njohi, no rĩu niĩ kuma rĩrĩa ndacokire gũkũ bado no ndĩrona ndũgamĩte, na no ndĩrathiĩ na mbere wega, na no ndĩrakena tondũ ndĩ gũkũ ndĩ wĩra. Gwata gũkorwo andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno makĩheo mathomo matiganĩte ma kũgarũrĩra mĩthiĩre yao thĩinĩ wa ceceni kwa ikereka rĩa mĩeri 3 ĩrĩa mũndũ akoragwo agĩtungata. Andũ nĩ makoragwo na ihinda rĩa gũkorwo magĩkenia na mĩthako ĩtiganĩte harĩ mũtaratara ũrĩa ũkoragwo ũbangĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno arĩ ta njĩra ya gũcanjamũra meciria mao. Gĩkũyũ TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Kamau wa Nyaguthii.